TV. Wega muno nĩ wa gwitikira gutwarana na ithuĩ nĩ kahinda gatabarĩra yake mũrĩ no mbere ũguo nĩ Kenya Mbegu thomera rũgano rwĩ hakuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Laikipia na kũrĩma na kũhanda nĩkĩo kĩbarũa kĩhũthũ arĩmi a matũra ma Thome Narok na maũndũ nĩ meri mwena wa Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia makoragwo nakĩo mũtaratara-inĩ wa mũgima wa ũrĩmi kũgitĩra mĩmera yao ndĩgathũkangio nĩ mbogo kana njogu nĩguo wĩra mũritaritũ ũrĩa ũrabatara kana ũbataraga ũcamba kwĩima kwa mwanya na kwĩhotha mwĩrĩ ngoro na meciria nĩguo makona magetha. Arĩmi aingĩ mathondekete ithũnũ mĩgũnda-inĩ yao kũrĩa manyihagia hwaĩ makĩrangĩra mĩgũnda yao o hakuhĩ ũtukũ mang'ethanĩre na rũru rwa makĩria ma mbogo 50 iria maingĩtaga na icinga na njĩra ya gũciugĩrĩria ta ũrĩa mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Rwa Nyambura aratarĩria. Unoru wa tĩri hũgũrũrũ-inĩ cia rũriĩ rwa Marura rũrĩa rũnyotoragwo nĩ rũĩ rwa Ngarengiro nĩguo tũmaga matũra ma Thome Narok na maũndũ nĩ merĩ makorwo marĩ ma bata kũrĩ itũra rĩarĩ rĩa Rumuruti na kaunti ya Laikipia. Makiri ma arĩmi arĩa magairwo mĩgũnda ĩno nĩ President Moi marĩmage nĩo mahũnagia Rumuruti na makahe thirikari ya kaunti ya Laikipia gĩcunjĩ kĩnene kĩa magoti. Kwa mũhiano, rekondi cia thirikari ya kaunti cionanĩtie atĩ mũthenya wa